Ndeto cia kĩeha nĩ ciĩyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Kiambu cia ũrĩa CS wa Iganda na Wonjoria Moses Kuria arahũthĩra ma MCAs kwagagia gavana wa Matangi. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũtheri-inĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Anne Wanjiku wa Mũratha kuonania marakara make kũrĩ CS Moses Kuria igũrũ rĩgiĩ mbara yake na gavana wa Matangi. Wa Mũratha augĩte aikari a Kiambu nĩ manogetio nĩ haro ici, akĩũria CS Moses Kuria acoke na mũciĩ na ahe wa Matangi gĩtĩo gĩake. Arauga Moses Kuria aheirwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa CS nĩ gĩtĩo kĩa aikari Kiambu agĩrĩire kũnyarara Kiambu na amenye maendeleo marĩa akoretwo agĩtwara kũndũ kũngĩ, ona Kiambu nĩ bataire. Wa Mũratha rĩu aikĩtie rĩtana kũrĩ ahunjia gũikaria thĩ atongoria othe a Kiambu nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ gũtirĩ ũĩ kĩrĩa marorania. Wĩiguĩre ciugo ciake. Gavana Kimani wa Matangi wĩ gũkũ na nĩwe wĩ mũrata wakwa na nĩ ngwendete. Ithuĩ ta atumia na ciana cia kaunti ĩno, ithuĩ tũtienda kũmenya mũgũnda nĩ ũrĩkũ wa kaunti, nĩ ũrĩkũ wa thirikari, nĩ ũrĩkũ wa MCA. We are not interested. Tũrenda kuona wĩra ũkĩambĩrĩria kũrutwo kũringana na kura iria twaheanire Kuria atũrutĩre ciana gũkũ barabara. Mĩgũnda o kũrĩa ũrĩ mũnengera marangaigua mĩgũnda ndĩrangazĩtwo, ithuĩ na tũtiũĩ ngazĩtagwo kũ. Wa tũtirenda kũmenya ta atumia a matũra maya, twenda kwehererio ciana bara tafadhali gavana. Akania yu nĩtwarekanire twehererio ciana bara cione gwa kũrokaga rũcinĩ, angĩrĩgĩcio nĩ hingũrwo twĩtio avocado tũtwarwo. Andũ arĩa mũkĩrĩ gũkũ na tafadhali nĩ ngwaria na kamera ici ririkania Waziri Moses Kuria atĩ twaheanire kura citũ mathĩna ma Kiambu mathire na twehererio ciana bara, na atumia mahote kuona maciaro ma kũruta ciana ndawa-inĩ cia kũrebia. Rĩu koguo nĩ ngwenda kũhoya mbara ĩrĩa ĩ Kiambu gatagatĩ ka gavana na Waziri Moses Kuria nĩ kabe ngĩkinya mũthia. Mĩgũnda ĩkuo, hena mĩgũnda haha Warũhiũ, hena mũgũnda ũroranio kũrĩa Thĩka. Ithuĩ tũtienda kũmenya nĩkĩ kĩroranio ta atumia, tondũ atumia tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ciana ici ikauma bararĩ ciandĩkwo mawĩra cihote kũhikania, ona itirahikania. Archbishop ikoma rungu nĩ ciaremirwo nginya nĩ kũhikania, irathaithwo nĩ manyina ihikanie. Ona ta rĩu twĩ gũkũ matirĩ gũkũ mebara, nĩ mehereire meteire gavana. Marũngio kũrĩa bara marauga mangai gũkũ twetereire gavana oke acinenje cikeni. Rĩu nĩ tũrenda ciana ici tige gũtinda igĩcinwo keni, ona cio itwĩtagĩre wiga tũcina Archbishop. Koguo ndagũthaitha Archbishop Njoroge, tondũ wĩ gĩtĩo gĩa atongoria, tũnyitĩre Waziri Moses Kuria na gavana Kimani wa Matangi ũmere ũũ, ithuĩ ta atumia a kaunti ĩno ithuĩ tũtiũĩ nĩ ũrĩkũ mũgũnda, kana nĩ Warũhiũ, kana nĩ Kiambu, kana nĩ Thĩka, kana nĩ nakũ. Ithuĩ twenda kuona ciana igĩthiĩ mawĩra. Nyamũ icio twereirwo cia irrigation tũrenda atumia merwo maraitwaraga kwa avocado igaprocesswo na mawĩra maitũ magĩre. Affordable housing tũrenda kũigua ikanjio rĩ, macira ma no na taramenya matweherere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũkũhoya Archbishop, wĩtĩkĩre tuona kaunti ya Kiambu ũtonye kuo thĩinĩ. Gavana na andũ acio akiothe me kũu matirĩ mbara nene twana matingĩkwĩra kĩrĩa moranagia, no maikaraga makĩmemanagia. Tũtiĩ mamemanagĩria kĩ na moranagia kĩ ma MCA na gavana okeire gũtukire anga gavana, no ndũrĩ waigua exactly nĩkĩ kĩũranagio. Inyuĩ nĩ mũiguĩte nĩkĩ marorania? Rĩu twagũthaitha Archbishop, tondũ we nĩ megũgũtĩa, niĩ nĩ ngeretie kũũria na ndiranyita wega. Rĩu niĩ nĩ ngwenda wĩte gavana na andũ acio ake ũmorie kĩrĩa marorania. Na wa mũico nĩ ũndũ wa mahinda ngwenda kuuga ũũ, njugire ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanjĩtĩkirie na mũkĩhe kura cianyu. Niĩ nĩ mũĩ wabici yakwa ndĩrĩ basarĩ nene, no na kara kanini ngoretwo nako nĩ njĩrĩga kũhe Wanjiku na akĩmũrehera, na mũthenya wa mũthenya ndera mũtumia wa Gaitho nĩ tũraheirwo basarĩ ĩngĩ. Koguo Wanjiku nĩ ekũgĩra fomu ingĩ nĩ ũndũ wa ciana ciria ciraheo basarĩ, na mũtumia wa Gaitho nake twarĩkanĩra wa Archbishop nake nĩ tũkũmũhe cia atumia a ndigwa na ciana ciao. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ ma atumia na ciana ciao, na ndirĩ ndĩrakinya gũkũ tondũ kaunti ĩno ĩna mathĩna maingĩ. Tũrambĩte gũkomana haha Kabete, nĩ mũraiguire anake mareitĩte 14 within 3 weeks, within 3 months nĩ kwaga kĩrĩgĩrĩro. Tũgathiĩ kũu tũheane kĩrĩgĩrĩro na tũheane iria cigĩtagwo good cia mama county. Rĩu koguo nĩ ngwenda kũmũririkania handũ haha nĩ mwanjetereire ũtukũ ũmwe, andũ makĩria ma 1,000 na ngĩmũra mwathura no ngacoka haha, na koguo no ngwenda kuga ndingĩriganĩrwo gũcoka
muthenya uria ngacoka ni ngwira Wanjiku na nduri haraihu to ni mweri uyu ngi uroka nigetha tucemanio kiharo giki kiria giki anyu kuma wabici ya Women Rep ara mataheanite atumia for certificates ciao cia registration cia ciama tafadhali mwitikire muone Wanjiku mumunengere nigetha fomu icio citukinyire tukirehe fomu cia bus tukirehe ceki cia basari tukarehe hamwe na ceki cia ikundi no iguru ria mothe tukiruta mawira macio ma wabici ya Women Rep mbeca iria nyingi muno thiini wa county cie wabici ya governor tukimuhoere muno tondu ena mbia nyingi muno ena mbia nyingi piu itarathira mbia nyingi piu iria ciina governor wa Matangi tafadhali governor ona ria ndaturaga radio-ini nie ndatura njaragiriria andu aya bara ciao itire ciathuka ni guthondekwo itari ciathondekwo riu koguo governor ungikienda tugagithurwo hindi wengi please ndugathi kunguithia witikire uthondekere andu aya bara tondu wina mbia na wina mbia nyingi muno mundu uyu mbia wina nyingi riu ungitikira mbeca icio ucitange guku ucite o na ithuĩ tũkũrũmĩrĩre tweganithia nacio wĩtĩkĩre tũkũrũmĩrĩre tũkeganithagia nacio tondũ twitũ no tũnini tũgoka tũkĩigagĩrĩra igũrũ we will forever be grateful but above all niĩ ndamũhoera Ngai amũteithie mwena wa Ziri Moses Kuria mumenye tũrĩ arakaru nĩndakarĩte piũ nĩtendĩrona ha gũkwĩrĩra atĩ tũrĩ arakaru biũ mũgĩtwĩranga mĩgũnda anga nĩ yaũ anga ndiũĩ ĩkwo atĩa anga ndiũĩ gazetiment anga ithuĩ tũtirenda kũmenya tũrenda kũigua ũgĩtwĩra nĩ wahingũra wa rũhiũ ciana ithikarute wira atumia marehe avocado that will be our greatest desire atumia guti undu ngitwenda ni twarikirie siasa twetereire 27 riu turenda wira riu atumia ni ngogiuka na gudi cianyu o kiharoro giki tugwita no hana Wanjiku ni akumwira tuhingie kirikaniro o kiria tweranire riu koguo Archbishop na ni nguhe giathi ati muthenya ucio wa retire yaku no wanjetire na ndiokire ndiari bururi-ini na koguo muthenya ucio werwo kainukio ngakorwo ndi umwe wale magoka gukwira safiri salama nile ngatiga waikarira gete na wero kamuno sit down koguo basa yakwe gakorwo ya sit down tondu ni twagi uko muthi twakira Archbishop uyu ngi welcome thengiu muno kanitha wa Idi ni gutunyitirira na ni undu wa mahinda ndikwenda gukiria hau ngwenda o gwita murata ucio wako gitagwo yours truly His Excellency the Governor of Kiambu County Dr. Kimani wa Matangi ona tungetinda tukimunegena ndaura ngoro tugambaga tukagamba tugethia rucio ndagokira agokira gatuona uti undu turoiga thank you muno Josie gatho muno makiria muthi Bishop murata wakwa muno ndagitari Njoroge na njoke oho heane ndumiriri yakwa ya gu congratulate Archbishop witu ndagitari Njuguna uria twahe na twaheo ya Archbishop witu na twakenera igongona riu muno makiria na njokerie ngatho na inyuĩ nyũmba yothe ya tungatĩri kuma mabishopu maitu mothe pastors aria mari kuo ni undu wa guka ututongoreria igongona riri ni mwari thakaria muno makiria na ni twacokeria Ngai ngatho ndambure atumia Archbishop witu eri atumia bishop witu na our national chairman, our national chairlady ni undu wa ona inyu gukorwo mututongoretie na njira ria yagirira na ningi gukirugamira igongona riri ria muthi thengio muno murata wakwa muno Wanjiku wa brother our Women Rep tundugo muno na Wanjiku ogo mwakeigua atanekera muvuto ucio ekerire mena Wanjiku uyu ungi ni tuoine na nini ni ndakiambiririo kumuthagathaga agiuka hindi no agiuka gukirugama na agikira muvuto ndiari ho agikira mari na Wanjiku no ni ndikimuonete kirite ngi guku nja
na ngwĩciria no arakĩruta wega ona mĩario rĩu nĩ ingĩrĩte wega ya siasa na ndathikĩrĩria our women rep our MCA gũkũ mũrata wakwa Beth mheshimiwa witũ ũrĩa tũhete ũtongoria wa gũkũ wodi na atongoria arĩa angĩ Karisho na inyuĩ a Kristo aitũ wa kanitha witũ wa Idi oro kũrĩa tumĩte ithuothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩtũgeithanie na ngeithi cia wendo Mwathani nĩ tondũ mahinda nĩ mathiu mũreke njuge maũndũ manini mũno nĩ njũĩ mũthenya ũmũthĩ ngwenda kũhe gĩtĩo mũno makĩria igongona rĩrĩ twatongorerio na rĩa thakara rĩa Archbishop witũ mwerũ na koguo tũngiuga maũndũ mangĩ maingĩ na tuongerere mahota kweheria riri kana tũriganĩrwo nĩ kũririkana marĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ koguo ndikuga maũndũ maingĩ hihi no ngwetire wa mbere ndikiuge Archbishop witũ thengio we nĩ wĩtwe ndũgũ Dr. Njoroge mũno Archbishop twĩ ndũgũ nene mũno nawe na niĩ nĩ ngwendete mũno tondũ mũtongorerie waku nĩ ũgenagia tondũ we ũrũgamaga na uma na ũkarũgama ceni na ndũinainagio na rĩu ningĩ nĩ ndaigua wĩna student ũrĩa ũrateithirie na ũranyitĩrĩra na tondũ gũkĩragwo nayo ngima yumaga mũtu-inĩ rĩu ndathikĩrĩria nake kinya ũrĩa introduce hani our national chairman watuĩka atĩ hau kabera retagwo Taliban ũguo nĩ gũkwĩra atĩ matiũranĩtwo mũno na gĩthomo kĩa Archbishop Njoroge na rĩu kĩhunjio kĩrĩa gĩkũhunjagio nĩ Bishop witũ Kĩgotho na nĩ ahunja Kĩgotho no ahunja kĩhunjio kĩega mũno makĩria reke ngwĩre ũguo personally ta governor kĩhunjio kĩu wahunjĩria Archbishop witũ ũyũ woka gũikarĩra gĩtĩ wahunjĩria Kristo othe no niĩ personally ona niĩ no wahunjĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ maũndũ marĩa waiga nĩ ndamanyita mũno makĩria na hau nĩho tũrĩ hau twĩna nginya ex-Taliban hau nĩho tũrĩ kana tiguo andũ aitũ ĩni tondũ ũguo Kĩgotho igire Bishop ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo kũhiana ngwenda gũkũnyita mbaru mũno makĩria atĩ ndũngĩheo wĩra ũrũgame wĩrwo o ũguo tũhunjĩirio atĩ no mũndũ ũcio ũmwe wĩrwo nĩwe mũndũ ũcio ũmwe ũcoke warũgama harĩa warũgamio nĩ Ngai ũtuĩke mũndũ wa kwĩira ũtuĩke mũndũ wa kwĩheana mũndũ wa gũthinĩkanio na mũndũ wa gwĩtigĩra ũngĩtigĩra hatirĩ wĩra ũngĩrutĩka kana tiguo andũ aitũ koguo Archbishop witũ nĩ tũgũkũnyita mbaru kanitha ũyũ wa Idi kuru cia ciana gũgatuĩka atĩ hau nĩho ũraiga atĩ wĩna mũgũnda wĩna taitũ ũke twarie nawe rita rĩa kerĩ tondũ mĩgũnda ĩyo ndĩgwakwo nĩ andũ na gũtirĩ mũndũ ũkũiya mũgũnda wa andũ a Kiambu kana inyuĩ mũkwenda ta andũ orari twĩ hamwe andũ aitũ nĩ mũkwenda mĩgũnda itũ ĩthiĩ nĩ mũkwenda mũndũ ũtathithinĩire mũgũnda agakorwo ena taitũ ya mũgũnda gũtuĩka tũtingĩakĩra ciana citũ natharĩ kana irathi kana gwaka mathibitarĩ mũkwenda tũnengerane mĩgũnda githĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda mũgũnda ndaguo nĩ kũgũra mũgũnda wake nĩkĩo ndĩraiga hau tũtiracira na mũndũ reke tũrute ũrĩa wagĩrĩire na andũ mamenyere kũrĩa thithino yao koguo ndikwenda kuongerera maũndũ mangĩ tũrĩkanĩre na inyuĩ andũ aitũ ĩno kaunti ya Kiambu niĩ ndĩ na ũma nĩ tũkũgarũra mĩaka ĩno Ngai atũhe ĩno ĩtano hii kaunti tutabadilisha andũ akagui tondũ ndona anake aingĩ me haha ndoigire kĩharo gĩkĩ kĩ haha tũkĩnina wiki igĩrĩ nĩ tũroka haha kwambĩrĩria kĩharo gĩkĩ nĩgetha gĩthondekwo kĩandandũrwo ciana citũ hote gũthakĩra haha ndona anake aingĩ me haha aitũra rĩrĩ Beth mũkũbangana na andũ akwa nĩgetha tũke tũthondeke gũkũ barabara citũ twarĩkia gũthondeka barabara ndĩroigire kaunti ya Kiambu tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo solar street light na solar light nĩgetha harĩa hothe twĩna gĩikaro kĩa mũingĩ kana nĩ thibitarĩ kana nĩ bara-inĩ tũrekera matawa ma solar biru itũ nĩ milioni 142 o mweri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu koguo tũtingĩthiĩ na mbere na njĩra ĩyo no nginyagia tũgarũre nĩ twanyita na andũ aitũ
twi hamwe koguo asanti sana Ngai witu akimwike wega mumenyerere na ndacokia ngatho thengio muno Archbishop waitu ni undu wa igongona riri mwatutwarithia wega na Ngai witu akimwike wega na amumenyerere. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thengio muno. Aurira wa matangi makofi mega. 1 2 3 makofi. Mawa matangi. Ngai akorathime. Rĩrĩa ndona wa matangi ekaga nĩ kwenda idi na ngoro yake. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, gavana nĩ watwĩrire ithuĩ bishop a IPCA nĩ tũgũka obici gwaku tũtiriganĩirwo. Nĩ twagĩa na Archbishop witũ Njũgũna tũgũkwĩhoya ũririkane hau na Ngai akũrathime. Keki nĩ harĩrio nĩgetha rĩu yũke anjie kũrehwo haha. Na rĩu keki ĩgĩũkaga ndĩrenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha twĩte the incoming Archbishop Dr. David Njũgũna Karanja nĩgetha oke arute maiden speech. Rũgamai na igũrũ tuge mũtongoria oimaga na igũrũ. Asante, wacha tuketi. Your Grace, the Senior Archbishop of AIPCA, Bishop Present, Your Excellency, our Governor Kiambu County, Mama County na viongozi wote wa serikali ambao tuko nao katika siku hii ya leo. Itikadi zote za protokali zikifuatwa, ningeomba kwa sababu ya muda nisome kwa kifupi my written speech. Your Grace the Archbishop, the viongozi wetu, today we celebrate a significant milestone of this great AIPCA church that has been serving the people of Kenya for over a century. I have a vision, a dream for this church